Good, ni horo mwega ucio hati ni urathi na mbere kwirorera Inooro TV ni twakorwo twarikia kumuramura magatheti twina Njoroge wa Githinji ucio riu ni horo guthira magatheti mange ni nginya muthenya wa rucio wona Ngai tukinyeria githiko ringi na karibu sana tabarira-ini ya Inooro rucini ikereka ria gatatu ni Ndereti na thini wa studio tukiria maundu moteti na utongoria twina Mheshimiwa John Kinyua senator wa guthurwo ni andu a county ya Laikipia na ndirari kuo weekend yo na utuka yakire Laikipia ni tondu wa ndeto cia kieha kuhurukia maitu wa technical director wa guko gwito Moses Karanja ndacemurina andu ingi muno na ngeithi nyingi muno iria mwaheanire na gutwamukira uria mwatwamukirire asante sana andu a Laikipia no ukorwo na kiuria kana mawoni na baito SMS ni 22488 Mheshimiwa Kinyua Senator wetu huko Laikipia, good morning na karibu sana. Thank you muno Kamau kwa kujita guku kwa Inooro. Gacokeria Ngai ngatho ni undu wa gutukinyiri ihinda riri totihinya witu ni hinya wa Mwathani. Ni wega ni tukite guku na kwina nima tondu ndaigua mukiuga haha ndakinyo uguo mukiuga uria gutari andu aingi no uria gukoretwo no horo wa atiriu ni guikara gutakwitwo no ihinda riri andu makwite muno tariu wathi itura to muthi kundu gwitwo Shereta hena mutumia gwitwo Ruth uhurukite na rahurukio muthi ni bishop gwitwo Batia ni nyina wa sister gwitwo Catherine ngenda kwira family yo pole sana twari ku maombolezi tukira family yo pole toku ona handu hagwitwo Shuma haria wiyumiririe hana mwiritu hurukite na akahurukio rucio ugwitwo Njoki na to hau haiki hena itura ria handu hagwitwo haria Faith mwanake munini urathomagira Mang'u nake ni ahurukite gwitwo Kevin ngenda kwira family yo pole ona mwiritu athomaga nake ugwitwo Muthoni Esther Muthoni wa Ndungu nake ni ahurukite na agathikwo muthenya wa Friday kuria Matu koguo ni uhoro wina tukuga pole hari family icio ciothe na ona ngenda kwira andu ana nyukie pole ni twari nawe kuku mathiko handu hagwitwo Marura tukihurukia nyina ya Kamara muthenya wa iyo utuku thoko ya Nanyuki New Market ikahia stalls makiria 60 aruti a wira a biashara ku makiria andu 200 magatuika riu matiri na handu mangiroka no kiria kirathumbura muno na kieha kiingi ni atiriri nzima muoto cia Laikipia county yathire hau ikihura mai hanini igicoka ati mai ni mathira uhoro wake hamuna makiria ni ati ndui kaingi ni megwatagia makauga he handu hatima bara ati ni haguikaire ehie hau bara yari njega moki nazima moto ndika mai yari na manini kaniki ukarigwo na wira wa thirikari ni kugitira maisha na indo cia andu neguo wakora ni mathi hau makahura mai hanini makathie riu onare matuteithirie ri ni county government ya Nyeri ni Batuk na KDF tigania acio kungiahite guothe kugera kwira andu acio pole sana na thirikari ya county government ya Laikipia ifataire ikorwo ikima compensate nio iraremirwo ni kuruta wira uria agirwo ko ikiruta neguo undu ungi hena hadarigano ni gukwira itura ria Muthengera hena muthuri urathiite kurithia ugwitwo Josephat Wainaina Wajenga athie kurithia ri aratharikirwo no ni ekinai aici a mahiu mburi ciake makiria 70 irathie no ni ciacokire kinyitwo kuria Kianda Solai igithie no horo wake hani ati muthuri ucio aratemangitwo akarutwo nginya maitho to ndathire ngimurora ngirigwo ni horo ucio akohwo moko na maguru ngoria atiriri ona kofiu ni kuiyo kwenda kuiya mundu ri niki gigutuma wike maundu ta macio nduye ng'ombe nduye mburi utigane na mundu nigetha ucio ni mwicimu kigu tondu mundu mugiri utigaga mundu ucio tondu we ni waremirwo ni gwetha ri agigwethere ukona hakuroka ugakigira ringi koguo ucio ni urimu na tukauga ti undu mwega tikihoto good na ndironire by the way Senator Kinyua wewe mundu wa andu ndironire wewe mtu ya mashinani sana
Utira kuu matura-ini ndira na andu acio ndonire uguo kuu tutinda tugigicera angiko tondu na ni unyitanagira na andu muno tondu uhoro wa mani atiriri onio mathira no igwa ngikwira muno maita maingi kama nie guku Nairobi ri tiga nio mandumaga ri na ndeto cio nicio ndehaga ri gutiri undu ungi na mambire guthura Kanjura haria Mutara koguo ni andu ngumenya muno makiria magithura 2017 senator 2022 marajokio senator maragucokia good ni ndonire kaundu kau hendo turokete na thengi muno nawe ni undu wa gugiuka ngwenda twanjie na riri na iria ciario muno weekend iyo na ni ndeto cia secretary general wa kiama kianyu githe nduri wa UDA wathuritwo na UDA hihi ni mugaki mangiko ni gutwira ndikwenda gukugira Hassan Omar hemiario raririe irakaritie andu muno ndikaba kwaria ma agikutia kenu ni miario ya Hassan Omar na miario oteyo guya kugweta ruriri ni yaritio ni minister Murkomen ndathikiriria andu na kura macinani ndacemani na andu makanjira ai miario ni ikumithio kaya andu maratwendera atia mweshimwa we wiguite atia tareke tuigwa oni waku tondu we mutongoria muthure jitikiri jenne githweri tondu mundu uyu ugwitwo Omar Hassan kana Sarai tunataka kukuambia yale mambo ulisema kuita watu vikorogosi na vile vile kututukana kutukosea heshima kusema ya kwamba ati hawana haki ya kukua katika ile mashamba na kusema viongozi ambao walichaguliwa kutoka jamii fulani na ukaelekeza kabisa kwa sababu Mswahili anasema mungala muwe na haki umpe. Uhuru Kenyatta ambaye ulimtaja amefanya kazi ambayo alipaswa kufanya na tunataka kukuambia kukashifu maneno ambayo unasema hayo maneno hayapaswi kusema na kiongozi yoyote ambaye amechaguliwa katika Jamhuri ya Kenya. Wewe kutenganisha watu na visingizio ya kwamba ati watu walipewa yale mashamba bwerere, ni watu walinunua mashamba, ni watu waliofanya kazi ambayo walipaswa kuifanya. Kwa hivyo wewe Sarai, kwa sababu wewe tunakujua na huu uchochezi na tunakumbuka ya kwamba haya maneno wewe unajua vizuri, kuna kisiwa na yule ambaye alisema haya maneno si mwingine bali ni Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, kusema wewe ndiwe ambaye uliagiza wakati wa mahakama ya ICC, wewe ndio uliwafunza wale ambao walikuwa ni witnesses, you are coaching the witnesses. Kwa hivyo tunataka kukashifu hayo maneno ambayo uliyasema na usirudie maneno kama hayo. Na ni wewe haupaswi kuwa kiongozi katika Jamhuri ya Kenya mahali popote, lakini hata nikisema haya maneno ninapaswa kuwa nikijua ya kwamba pengine wewe si wewe ulisema haya maneno, wewe ni kutumwa, umetumwa, kwa sababu haya maneno hajasema na wewe peke yake. Hata Mheshimiwa Murkomen, waziri wetu wa usalama, amesema maneno kama haya, na kisa na maana ya mimi kama Seneta Kenywa kuwa na uoga na chama cha UDA, kwa sababu inaonekana huu ndio mwelekeo, ndio mwongozo, kwa sababu itakuwaje katibu wa kudumu, Secretary General, katibu wa chama cha UDA atasema haya maneno, rais akiwa ameketi pale, viongozi wameketi pale, na baada ya kusema yale maneno ni kushanguliwa na kupigiwa vifijo na vigeregere badala ya kukashifiwa. Rais aliamka akaongea, viongozi wengi, mawaziri waliamka wakaongea, na hakuna hata mtu yote aliyekuja kukashifu. Kwa hivyo wewe kukuja kusema alafu unatupa msamaha, huo msamaha hatutaki, kwa sababu ulisema yale maneno yalikuwa moyoni. Tondu mugikuyu niugaga atiriri miario yumaga kiria kingoro-ini gucoka kuga ati niracunga muhera, ithuĩ tukenda kumwira tutigwitikira muhera ucio wake, ni twamenya uria atubangire na uria twiciragiria, no ciugo ici ti ciake, ciugo ici ti ciake, tondu ona mundu ugwitwo Kipchumba Murkomen uria ubatire gukorwo akigitira thayu thiini wa bururi wa Kenya, angikona ke no atuhuke miario teyo igacoka igatuhukwo ni mundu ugwitwo Sarai kana Hassan, ni tukona hena mubango na tubatire kuukumithia na mundu ugwitwo Kobia abatire gukorwo anyitite andu aya na akamoera ikinya ria kiwatho. Kobia ni wako? Kobia ni wako ria Meru, niwe munene wa NCIC. Okay. Na batire ko akioya ikinya tondu andu angi mangiaria miario teyo wonaga amuvu na ihenya akiuga ng'anietwo, ni ndaiguite ati makiugaga ni magwita Rigathi wa Gachagua na haya makaria gutiri mundu uroneka akioya ikinya. NCIC magego
makũrũma no yage magego makũrũma no nĩ mabataire moneke magĩka ũndũ tondũ biũ ona mũtumia mũkũrũ ona atarĩ na hinya ona atarĩ na kĩmbũri ciake ikĩoywo nĩ augaga mbu nĩguo hena ũgwati ũrĩkũ ũrona rĩrĩa mĩario ta ĩno yaga gũkũmithio yarĩ kwĩthiĩ na mbere rĩu tũrorete gĩthurano gĩtigĩti hanini by the way nĩ ta mwaka na mĩeri ĩrĩ waririkana atĩ tawe Mheshimiwa Kinyua seneta kũrĩa kwanyu gũtie kabira gũtarĩ mĩario ta ĩno nĩ mĩario ĩngĩcogera ngũĩ tondũ mũndũ gwitũ to nĩ gũtukanu mũno mũndũ kwaria mĩario ta ĩno rĩ andũ makambia gwĩciria atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ ta minister wa ũgitĩri no uge ũguo rĩ angĩkorwo katibu wa kĩama kĩa UDA no uge ũguo rĩ ona mĩario ta ĩyo iki ona mĩario ĩno ĩngĩ ndĩraigua ĩkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ndaigua mũkĩaria ũhoro wa magathĩti ndaigua ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Kamket araugire ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Gimose araugire ũrĩa deputy governor wa Kakamega araugire Ayub Savura ya kuga atĩ gĩthurano kĩaga atĩ raisi kura nĩ ikongererwo no hatirĩ ũndũ ũhoro wa andũ acio marauga ũhoro wa kura kuongererwo ũcio nĩ mũndũ mũtorie tondũ nĩ ngũririkana no mĩario yaragio tondũ mĩario nĩ ndĩmĩiguĩte rĩngĩ gũkerwo atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ngĩririkana tũgĩcindana gĩthurano kĩrĩa kĩngĩ nĩ kweragwo atĩ ithuĩ twĩna system ithuĩ twĩna deep state kura cikagio nĩ raia a Kenya na igatarĩrwo hau na ikanĩrĩrwo no mũndũ agĩtorio rĩ nĩ augaga atĩ nĩ ũkona angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩirie nĩ yarĩ social media-inĩ mũno hena mũndũ augaga atĩrĩrĩ weka mawe tũrĩa akarũa magĩcindana na mũndũ ũrĩa ũngĩ no rĩrĩa makinyire ringi-inĩ rĩ ona ndeteithirie koguo nayo marauga maũndũ maya rĩ andũ aitũ ndenda kũmwĩra mũtikagĩe na hahũ ũhoro wa mũndũ kuga kura nĩ ikongererwo atĩ IEBC gũtirĩ kĩndũ ta kĩu tondũ kura igatarĩrwo harĩa handũ ha gwĩtwo polling station na ciarĩ kĩu polling station citangathĩrwo o hau ũhoro ũcio ũmenyeke no andũ aya marenda kũkosi ngũĩ ta kũrĩa gwitũ Laikipia tũtingĩtĩkĩra mĩario ta ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere tondũ tũrĩ atukanu gũtirĩ kabira ya bũrũri wa Kenya ĩtarĩ kũrĩa gwitũ Laikipia na andũ arĩa me Mombatha mũtikagĩe na guoya kũu nĩ kwanyu arĩa me Laikipia nĩ kwao mũndũ wothe harĩa arĩ nĩ hao na tondũ Laikipia twĩna Turkana Laikipia twĩna Maathai Laikipia twĩna Kalenjin Laikipia twĩna Gĩkũyũ Laikipia twĩna Gĩthii Laikipia twĩna Mĩrũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndagĩrĩirwo gũkorwo Laikipia na to Laikipia katiba ya Kenya ĩrauga atĩrĩrĩ katiba ya Kenya ĩkauga gũtirĩ handũ tangĩikara bũrũri ũyũ ũrutĩre wĩra ho ũthũkũmĩre ho ũthomere kuo ona ũthikwo kuo wakua. Good, thank you Senator Kinyua. Tareke ngũria tondũ niĩ ndaugire rĩu gũcoka kwaria kuma rĩrĩa mĩario ĩno ĩraumire rĩ ona niĩ ndirĩ kaũndũ na kamwe ndehithagĩrĩra ngoro-inĩ yakwa kana meciria-inĩ makwa rĩu nĩ kwaria ndeto ta ũrĩa cihana. Grupu ĩno ĩkoretwo ĩkĩra Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa DCP nĩ tribal akoretwo agĩtwo mũkabira nĩguo kana tiguo mamwĩtaga no mamwĩtaga haya nĩ wacoka watwĩra atĩ mĩario ĩno ĩraririo president hau aikaire thĩ na ndangiuga kaũndũ ndangĩra ũcio atige kwaria ũguo haha nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ ũhinga kana nĩkĩ kana ũngiuga atĩa ingiuga atĩrĩrĩ metaga Rigathĩ wa Gachagua mũkabira okabira orario me hau ũngiuga atĩa ingiuga atĩrĩrĩ thina munene nĩ ithuĩ twamenwo tũkemena nĩ hĩndĩ ndĩraigua ambunge gwitũ nĩ hĩndĩ mokĩrĩte makiugaga ti ũhoro wa mbĩrio thaa ici ti ũhoro wa mbĩrio thaa ici ndũngĩkunga werũ na cuka mwerũ tondũ tũkorwo tũgĩkuona nĩ ũhoro wambĩrĩrio wega nginya ona Rigathĩ akĩimpeachwo nĩ ndĩrawona na ti Rigathĩ akĩimpeachwo Rigathĩ nĩ ambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrona gatuma harĩa mbere agĩcoka akĩambĩrĩria kuga andũ aitũ rĩ nĩ marabutwo wĩra na mabutwo wĩra rĩ matiariprĩcwo na mũndũ wa gũkũ gwitũ tondũ nĩguo thirikari ĩno yoparĩtaga na noguo kĩhoto kĩrĩ twaruta Njoroge twĩkĩre Kamau twaruta mũndũ gwĩtwo Uma twĩkĩre Otieno tũngĩruta mũndũ gwĩtwo Omari twĩkĩre Halima tondũ nĩguo kwagĩrĩire tondũ andũ othe makorwo represented no gũkũ gwitũ kĩrĩa kĩambĩrĩria tũkĩona nĩ kũhũrwo tũrahũrwo ũkona maruta Kamau
tugekirerwo mundu ugwitwo Hamisi gukarutwo mundu ugwitwo Ndirangu hagekirwo mundu ugwitwo Kipchumba twaria ri tukerwo ni ukabira ona twatungana tukerwo ni ukabira ithui riria twamenyire tene tukambia kwira andu aitu makiuga ehie ndungiuma thirikari-ini na guti mundu rauga ume thirikari-ini ni warie tondu kwa mwaria gukiura ri kwa mukiri kwarite tene na nikio ithu twaragia ndeto ici riu hindi no iroka kwario ucio ri no kuga araugire na arakiuga muno tondu ni aronire atiriri icio ni ndeto iria matura maragia irario ni waziri na ndiraigua makiuga horo wa waziri marauga horo wa mundu uyu gwitwo Sarai kana Omar Hassan na tondu ndaigua makiuga tha ici marauga tondu ni marenda ona kuma riu ni marona ni gukiire na andu aitu ndeto ici ni macimenyire tene tondu twambire kwirwo atiriri tukarutwo haha na andu aitu nio aingi makoragwo thi tukarutwo haha twambatio iguru tukarutwo mama mboga to ithu ni athukumi bururi wa Kenya tukarutwo haha tutwarwo haha tugicoka kuria rais ri ugithie kuria Nyamakimari ugithie kuria Kianda guku tukoragwo ri ni guthamio turathamio tukiuria niki giki kirekwo andu aitu ni kuhurwo marahurwo wathie boda ri ici boda turerwo ri ni magoti irongererwo wathie thimu ici ri ni magoti irongererwo iru mundu mothe ni kuongererwo handu haturutwo haha tweritwo ni bottom up ithu tukia kunyita githungu kiu kiega bottom up na gikuyu ni kuga atiriri kuhagurania bottom igithia up ri kiria kimuhuko ni gwiteka gitekaga ino huiri baru haha igithia na indo citu nikio rona andu mena thina waigua andu magi complain gicagi-ini woka ta ku wokaga na nima mundu gwitwo Kamau ugikauma haria waumire ukihaica ngari yaku andu ria makugeithitie ingi na makugeithia matirehera ni mara expect mahakindu ti kwenda ni uria thina wi thiini wa bururi witu tondu ni twaugite ati ni tuguteithia andu thibitari tuga mundu aringagira agathondekwa kauma ki ingi muno makiria ri woka ta kundu gwitwo Laikipia to ni wega ciragwo no ngiri ungiuka Laikipia ri ungiingira handu hagwitwo na Rumoro ri ukire handu hagwitwo Ramuria ri wambate uthie handu hagwitwo Karandi ri uthiire kona Bahati ri umire handu hagwitwo Makutano ri bara yo ndiragereka ni uria ina marima wauma hau uthie handu hagwitwo Junction uthie handu hagwitwo Mutanga ume Mutanga uthie handu hagwitwo Karaba ume Karaba uthie nginya handu hagwitwo Thubiri bara yokire ikirutwo ikienjwo ati ni roka guthingwo mieri 3 mieri 5 gutiri mundu uracoka kumirora PS ugwitwo Mbugua agiuka mathiko haria Shereta oka mathiko hauri akiuri ni mutungatiri ugwitwo Musa ni guthondeka bara agitiga hatwira ni bara ino ni guthondekwo ona contract ni aguka in the next one week ni mieri 3 kuma hindi yo riu andu makanjuria atiri ndio PS Mbugua na eroragira Inoro muno na ndio na no nyende ukihacokia to turaria ndeto ciama ana ni wega tondu ari Gikuyu na ni njue Mbugua ni akuigua Gikuyu oka erira andu hau ni aguthondeka bara ri nginya riu turaria nawe ndirwa atiriri ni muthuri turari nake hau aranjira thie tondu ni ukuona Mbugua umwire turamwira atiriri okay acokie tiri ni njega ina tiri urerari tondu na bara yo ndakwira ya kuma yo kiria gikururwo igitiganio ti ukururwo kwenja ati ni kuruta haria hathuku ukenja irima ugatiga irima agathie njete marima riu igakorwo i njuru muno ni kaba ina tiri tondu ta riu kwaura ndungimenya haria irima riri ukite video riu ingirite tukauga kiria tungienda ni bara citu ithondekwo haya riu ni ndamenya riri wika undu wa ndeithia nako senator ndamenya kiria muoranirie na president ni ngoretwo ngiyuria muno ni haha muoraneirwo inyu aria mumuhuraga but kuri andu maragia ruthiomi ru turari nae mario thiini matahuraga president no ni ndamenya inyu aria muthie mukoro mukiuga one term ni ndamenya mumiugaga niki ni ndamenya muoranirie biacara cia andu anyu andu aitu ona hamwe riu horo turagithie umbukite ona tutiendagwo mundu athiete kuga ati rais aria manakorwo kuo gutiri umendete ri na ni ati arauga ati rais aria manakorwo kuo na agacoka akonania wega ati ni mathurire mundu
mundu ithe ari raisi kuri mundu ungi urathuru ithe ari raisi tiga Uhuru wa Kenyatta ithe ndaragitwe yacoka twita vikorongoci mundu maingi maguturuma tukauga we akiaria ri ni urona ena ruo ena kiundu no gikoneka wega kirumena no akiaria uguo ri ti woraria ni ndamurora ni gutumwo tondu no ngirora andu aria methutha to kamera ni aria methutha ni ndirakwira ti worauga ni ndirauga ukona andu acio ni marakena na toe wiki tiwe wiki urarithio guo mundu ugwitwo speaker wa Senate ugwitwo Amason Kingi aruga maraugiria atiriri ati ona irio ni maimagwo irio ni deputy president na agacoka akauga atiriri maraisi othe aria manakorwo ku matiro marehe maendeleo uria marehetwo ihinda riri ni kwanza urugwa na githori atiriri tunamiminiwa kunamiminiwa hakuna rais ametusaidia kama tunamiminiwa maendeleo. Sasa maendeleo yamekuja mengi hapa kushinda na niĩ ngetekania nake ni matoirwo maendeleo maingi na nikio ni ndirauga horo wa bara ici ni njuru tondu ithuĩ ni twatiganĩirio maũndũ marĩa twerirwo wakora Njogu ni ndaiguire ona mũkĩaria hau managia kwa nyina Kamara na niwe woririe atiriri ni wona mbogo ni ndaiguire ukiuga ũguo ũngĩthie o itũra rĩu rĩ no thi nginya kũrĩa ũthie itũra rĩa Mũtara rĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũreka tiga kũrĩrwo ni Njogu nyamu ni ciaumire undu munene ithuĩ twauga atiriri ni wira wa thirikari kugitira tuheo rugiri rungihota kugitira rugiri twauga turenda rugiri ri undu munene turekwo wathi handu hagwitwo Kiriko ri wathi Sarama ri atira ici ni atumana ithuĩ twike harambe andu aria angi mareherwo mathondekerwo rugiri rwega ni thirikari no ithuĩ ni harambe turareherwo agatwetha agatwaraga agaturehera milioni 1 ati tuthondeke rugiri na milioni 1 twacoka twareherwo milioni 1 ri ona tutiramenya kuri ri na bunge tumakauga ati ni marehe milioni ati harambe tureka tungika harambe atia na ni tuthurite thirikari ya gututhondeka kurutagira wira ucio utakire wira witu nyamu ici ni cia thirikari atari moka matiro igoti marihio ni rwakona nyamu ici tithu tucoka kureherwo mbeca icio ni thirikari yoga igoti riri koguo igoti riri yoyo ni thirikari ibataire ikorwo igithondeka rugiri ruu tutibate uko tugika harambe tuka tugekithio twama hau ati ni ndarehe milioni 1 ya ni ndarehe 1 ya deputy president ataki mamoni tutirenda ndata icio ni thirikari otoria akagarugiri kuria kungi toria akite kuria gugwitwo Savo ona ithuĩ twere twakirwo gutire wanda na wa mugongo ndenda tuhomuke no mbere yo Senator Kinyo he undu waige ngenda utherie ati wanasema wanamiminiwa maendeleo no mbere ni wagwa atiriri ati Kingi araugire deputy president ni amaimaga irio Rigathi wa Gachagua deputy president na ararunga akauga irio ici cia msaada ri irio ici cia msaada ri ati ndamaheaga na kuya kurerwo kuheanwo msaada ri ni ngamaka muno tondu kuria raugagira uguo ni Kwale ri andu acio kiria marenda ri ni kindu gigwitwo mai mangireherwo mai ni makwirutira wira andu akwa ni aruti wira tiri cia msaada marenda na no maundu maria marekwo wathi kundu ta Ndondo ri gugakwo cereal board we ndariria cereal board irakwo Ndondo yake handu hatuthondekerwo kiganda kia nyama tondu kuu kiria kwina kio kingi ni mburi na ng'ombe ni kwa nyama no miako erenda yakwo ni gwathi hau ati ugakirwo kindu gigwitwo cereal board wagire gwiciria cereal board irakwo hau yake ri ukaga tondu priority itirarumirirwo ni maundu maroka gwikwo maria matagiru ko magikwo handu na ni raia gukorwo itakurio niguo riu ri ati akamaimairio akaheana kungi kana ndeto ici no wamuthikiriria ri ni ta mundu ndikaniro ikara ni mundu rumwo ni ugo tondu raisi ni okire ri maundu maria maramwira maraikara makimwiraga ri ni kumukenia ati guku ithui tutie tuona wira murute ni mundu ungi na mundu urauga uguo ri ndari ona wira murute ni mundu ungi ri na mundu urauga akuhe andu maheo irio ri ari governor kuu miaka 10 ari governor miaka 10 ri undu munene ekire na ni tondu ndakire o Senate ni ngumuona ni kwerirwo nigwe kwagirwo mbeca iria huthite gwaka nyumba yake ni mbeca nyingi muno
na SSC na andå horo kä rä a gå thä wa Senate na akä å rio ciå nä kamä ä no tongoragio nä Kajwang' rä u we mwene arä ta gavana agä rä u korwo akä hå rana na å horo wa ng'aragu å horo wa kå he andå maä tondå agriculture nä devolved handå ha kuga weterere må ndå kuma Nairobi oke ahe andå irio rä u må koima rä thirikari-inä nä getha tondå githä bado ndå kä rä o UDA ndikuga ndä UDA tondå nä maratathi na kwenda gå thondekwo tarä å ndå mwerå ti å ndå mwerå må ndå gwä two Kamau twathurwo 2017 rä tå kiuga gå kinya 2022 rä ona tå takinyä te 2022 rä twarä na kä ama kä a UDA na må ndå å rä a watongoragia kä ama kä a UDA ti å ngä nä å yå å gwä two William Samoei Arap Ruto na hĩndĩ ĩyo rĩ arĩ deputy president na tũtiumire kĩama kĩa Jubilee koguo ti kuga atĩ kũrĩ mũthenya Kamau gũbiringi gwĩtanwo kana ngengere hũrwo twĩrwo tume aca ithuĩ ndarora tondũ mũndũ athiaga na rĩrĩ kĩama gĩthondekagwo tũkĩra andũ maũndũ nĩ maya ũndũ wa mbere tũkĩra andũ a Kenya atĩrĩrĩ nĩ tũkweheria ũhoro wa thibitarĩ rĩ harambĩ ici nyingĩ mwĩtagwo rĩ nĩ tũgũcieheria tũkuongerera mbeca iria irĩhagwo nĩ andũ arĩa marutaga wĩra mbeca cia NHIF kana rĩu cia SHA ciongererwo handũ ha kũrĩha ciringi handũ ha kũrĩha ithuĩ tũrarĩha ciringi 1,500 ikĩongererwo rĩu tũrĩhaga makĩria ciringi 17,000 na tũreka ũguo nĩkĩ atĩ nĩgetha mũndũ aingĩra thibitarĩ rĩ arĩkoraga ndawa ciĩkuo akaingĩra agathondekwo na akainũka ndacoka matũra-inĩ rĩ ũgakora andũ aingĩ nĩ maranegena na nĩ nguoma atĩ SHA ĩno rĩ mũndũ arathiĩ arũ admitwo rĩ ũkamba kwĩrwo ũrĩhe mwaka mũgima mũndũ ũraremetwo nĩ kũrĩha mweri rĩ erwo arĩhe mwaka mũgima hau ngĩambia kũgĩa na njiriri na maũndũ maya ũndũ ũngĩ rĩ nĩ atĩ tũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo rĩ gĩthomo atĩ bandi ici rĩ mwana mũthĩni rĩ agwĩkĩrwo band atĩ arĩrĩhagĩrwo indo ciothe ũgakora mwana na nĩ mũthĩni rĩ ararĩha goro gũkĩra mũndũ mũtongu hau niho ndambire kũgĩa na thĩna na niho twambire kwehera kahora thengio ambe tũkinyie hau nĩ tũgũcokereria mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu studio twĩna Senator John Kenywa kuma kaunti ya Laikipia.